Thukuru-inĩ wa secondary wa Devki Ruiru no wĩcirie arutwo aya marĩ wĩra-inĩ wa mĩako no ĩtĩkia kana ũrege gĩkĩ nĩ kĩrathi arutwo magĩthomithio kothi ya gwaka. Ici nĩ imwe cia kothi iria ciĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Arutwo angĩ makĩrĩma na gũthomithio kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũrutani mũnene Joseph Kĩirũ akiuga mathomo maya nĩ maraharĩrĩria arutwo harĩ mũrutĩre wa wĩra. Mathomo macio mothe nĩ tũkoretwo tũma-introduce kũrĩ ciana citũ, na nĩgetha ciana ici rĩrĩa cigũkorwo igĩthoma mathomo maya mahote kũgĩa na skills iria ingĩtũteithia kũgĩa na labor thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arutwo a mathomo ma science nao makĩheo mweke wa gũthundũra na gũthondeka indo citiganĩte. Ĩyo ya automatic briquette shower ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa matingĩhota gũkorwo na thitima marahota gwĩthamba na maĩ mahiũ. Project hiyo ĩcirĩtwo na arutwo arĩa mendete society yao. Hizi ni ideas za wanafunzi hawa wa Devki na tunaendelea kuwashukuru tukiwahimiza waendelee kutia bidii. Na hii kazi yote sisi kama walimu tumetiami kwa kuchipanga kukaribisha wanafunzi ambao watakuja kidato cha, tulikuwa na kidato sasa hivi tunaingojea grade 10 mwaka ambao unaokuja kwa mfumo wa CBC. Ĩndĩ thukuru ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ wagi wa kompyuta cia kũigana. Arutwo a mathomo maya makĩhatĩkana harĩ kũhũthĩra kompyuta. Theory no tũgĩthomithie no practical ĩgakorwo ina challenge, na tũramenya kompyuta kũmenya kũmĩhũthĩra rĩ nĩ kuga mwana wothe ahutie kompyuta ahote kũmĩakia ahote kũmĩoperate na maũndũ ta macio. Rĩu gwakorwo kwĩna challenge nene mũno tondũ tũngiuga nĩ tũgwĩka practical ya kompyuta rĩ no tũgĩkĩre na shifts ciana igakĩgayano nĩguo mahote gwĩka na hau hakorwo hena changamoto. Arutwo a grade 10 makaingĩra secondary kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa Devki Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.